yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ akĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha.
thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka mũguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngakenio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũthurĩte nĩ Ngai ũnyamũrĩte ngakena nĩ kũmenya nawe nĩ gũthurwo thurĩtwo nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo na ngakena nĩ kũmenya tũgomithanĩtio haha nĩ Mwathani nĩgetha tũrahe mawĩko make mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ na mwĩkaribu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai na tũrĩ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtungata-inĩ wa Ngai na tũrĩithio hamwe tũmenyererwo hamwe tũtungatwo hamwe nĩ Ngai ũrĩa twendete nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene rekei tũhoe nĩ thengio Mwathani nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru we nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe mahotekeke na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũmaga wĩra ũrutĩke mathaa na mahinda nĩ ciaku nĩwe wamũraga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ũtũhete ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũgomithania na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩgetha twarie mũgambo waku na twarie kiugo gĩaku nĩ ndakena Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani waku na ndakena Mwathani nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndakena Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti Jesu kĩgongona kĩa ma wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mĩhũmũ ĩno gũtwĩhokera hinya wa mwĩrĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndacokia ngatho tũrekere tumawĩhia na mawaganu maitũ tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha
tutongorie maundu-ini mothe muriithi mwega, tutongorie maundu-ini mothe Jesu kigongona githeru. Ndahoya kugitirwo niwe Mwathani, ndahoya kumenyererwo niwe Ngai, ona ndahoya gutigithukania na uru wothe uri uhaririirio ni Saitani na andu ake. Twetigithukania na mbara cia mithemba yothe, twetigithukania na mbara cia mirimu ya mĩĩrĩ ĩno itũ, twetigithukania na mbara cia mathĩna matiganĩte, twetigithukania na mbara ciothe cia kuma kusimu, tweyohithania na itharaita rĩa matu-inĩ, kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtatoragio na kĩrĩa gĩtacenjagia. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, tũkĩenda kũrĩithio na gũtungatwo nĩwe. Ndakwambararia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ũiganwo nĩ mawega maguo, reke ũiganwo nĩ ũgitĩri waguo, reke ũiganwo nĩ ũmenyereri waguo. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Ũmũthĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, reke ũtugi waku ũtũigane, reke ũtonga wa matu-inĩ ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, reke ũgitĩri waku wonekane igũrũ ritũ, reke hinya waku wonekane igũrũ ritũ. Mũthenya wa ũmũthĩ ũiganwo nĩ ũtungata waguo, no tugi waku ukorwo uri hamwe na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe Mwathani, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũhe thayũ na tũhe gĩkeno Mwathani, ona ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndeiga harĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩkũgoca, na ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũratũruta. Roho wa Ngai ndatũtiganĩirie, mũrĩithi mwega ndatũtiganĩirie, hinya waku nĩ wonekanĩte, na ũtorania waku Ngai nĩ wonekanĩte. Nĩkĩo twakwambararia mũno na twakũgoca nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Tukĩingĩra gũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Jeremia, nĩ kiugo gĩaku Ngai, twahoya roho wa ũũgĩ, ndahoya roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na ndahoya kũguũkĩrwo nĩ maũndũ Jehova kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Roho wa Ngai ndũkandiganĩrie, na ũtwarane hamwe na ithuĩ tũrute na ũtũthomithie maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya mothamaki wa Ngai. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra nĩ tondũ wĩ mũtheru gũtũruta na ũtuĩke mũrutani witũ mũnene, mũrutani wĩna ũũgĩ, mũrutani wĩna ũkirĩrĩria, mũrutani ũgũhotana mbara cia ũrutani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ, turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Agocwo mũno, mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ.
ici ciĩtagwo macini na no honoku, na nocio tũkĩhũthagĩra. Nĩ ikararagia rĩmwe, ona itarĩ na ũndũ ciĩkĩtwo igakararia tu. Ndaimono no ciĩhandaga, tondũ ndaimono no ndaimono. Na Ngai nĩ mwega, na Ngai nĩ mũigua-tha. Ũguo mathaa maya nĩmo matwagĩrĩire ithuĩ, na nĩmo magũkũngũiya Ngai witũ, na makũnenehia mũthamaki wa thamaki, na tũkoiga nĩ thengio, tũkorwo tũtiririkanaga gũcokia ngatho rĩrĩa macini ciagĩra. Ũguo nĩ tũrĩcihoyagĩra na tũgaciarĩria. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega kwaragĩria macini na gũcihoera mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Nĩtũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩtũrathomire maũndũ matiganĩte, na ndĩretĩkia no tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga, tondũ ũrĩa gĩthomo kĩrathiĩ gĩkĩingĩhaga noguo ũmenyo ũthiaga wongererekete. No ũmenyo ũngĩongerereka ndũbatiĩ kũũiga store, ndũbatiĩ kũũiga thitoo, ũbatiĩ kũũgaya. Na tondũ ndũgayagwo na gĩciko na ndũgayagwo na tũihũri, ũbatiĩ kũrutana. Mwathani arogocwo. Gĩthomo gĩkĩ tũrathoma ũige ũgĩ ũyũ rungu rwa mattress. Ũrathoma nĩgetha ũgaye, onawe ũgaye ũrutani, na ũgaye ũthĩnjĩri, na ũgaye ũtungata, ũtarĩ na ũhinga, na wĩna gĩkeno thĩinĩ waku, na wĩna ũtorania wa Ngai. Ũguo Ngai witũ aromũrathimĩra ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai aromũhe kũnyita na kũrũmia maathani make 10. Nĩ thengio kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũgwĩtĩkĩria we gũkorwo wĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na gũkorwo ũtarĩ handũ ona haragũtura. Ngai arotũteithia, Ngai arotũhotanĩra. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wakwa niĩ kũhe hinya na kũngitĩra na kũmenyerera, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ nĩ gũthiũrũrũkangĩtwo na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ mĩtego nĩ mĩingĩ mĩige, no Ngai mwene gũtegũra nĩ amĩtegũraga mũthenya na ũtukũ, na Ngai mwene kũmĩthengia nĩ amĩthengagia mũthenya na ũtukũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũguo ona rĩrĩa wĩ toro ndũbatiĩ gũkoma na wasiwasi, atĩ kana kũrara ũgĩciria kana kũrara ũrũthĩrĩirie ndirica-inĩ, ta maandĩko marĩa twathomire thĩinĩ wa Tiriri bũrũri 5. Mwathani arogocwo. Ũbatiĩ gũkoma na kũhurũka, na ũkera Ngai nĩ thengio. Ona ũgakoma na ũkarĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, na njĩra ya cioneki, ona ũgacererwo nginya nĩ gũkĩra, nĩ tondũ ũrĩa Ngai akũrathimĩte na toro mwega. Ũhoro wa gũtangĩka ndũgakorwo thĩinĩ waku, tondũ no ũngĩtangĩkĩra ndũngĩhota kwĩyongerera kĩgona kĩmwe gĩaku ũrĩa maandĩko ma Ngai maroiga, na ndũngĩhota gwĩcenjeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atathanĩte. Ndũngĩhota kwĩĩkĩra Ngai witũ atathanĩte. Ndũngĩhota kwĩmenyerera ũtamenyereirwo nĩ igũrũ, na ũtamenyereirwo nĩ araika Ngai na araika matu-inĩ. Ũguo nĩ wega Ngai witũ amũririkane na amwĩke maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie, na ona ũgĩthiĩ na njĩra iguaga ũgĩkena, na ũkamenyaga we wĩ mũirigĩre na rũirigo rwa igũrũ, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na we wĩ muonekanĩre nĩ Ngai, na wĩ mũhe hinya na ũrũme. Ũcamba wĩ naguo wa kwaria kiugo kĩa Ngai, ũrũme wĩ naguo wa kwaria mũgambo wa Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ wĩ naguo maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa na inyuĩ, na hinya na ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, mũtoranĩrio nĩ Ngai maũndũ-inĩ manyu mothe, mbara-inĩ cianyu ciothe, mumagarwo na inyuĩ nĩ Ngai, na Ngai mũkĩhũndũka Ngai ahũndũke hamwe na inyuĩ, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Rĩrĩa mwĩ mawĩra-inĩ manyu Ngai aromũririkana,
Ngai aromuhe gwĩtĩkĩrĩka wĩra-inĩ ũcio, Ngai aromuhe gwĩtĩkĩrĩka mbeca-inĩ iria mũretha, tondũ nĩ ciethagwo na ikahurunjũka. Ũtonga wanyu na mĩnoga yanyu ndĩkae kũhurunjwo nĩ Saitani, na hinya waku ndũkae kũhurunjwo nĩ ũrĩa mũũru. Thigino yaku ndĩkae kũhurunjwo nĩ ũrĩa mũũru. Ngai witũ aromũtũria na Ngai witũ aromũtuga na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, na nĩ njũĩ nĩ ũmenyete Ngai nĩ Ngai, na nĩ ũtaũkĩtwo Ngai nĩ Ngai, na nĩ ũkũranĩte Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Ũguo gũkũrana tu kwĩ Ngai matu-inĩ, gũkũrana tu kwĩ Ngai wa Iburahĩmu, rũciaro rwa Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kĩrathimo. O kũmenya tu Jesũ Kristo nĩ aciarirwo na akĩriũka, agĩkua na akĩriũka, na akĩruta wĩra ũrĩa atũmĩtwo nĩ Jehova Jireh oke arute. Kũmenya tu ũguo nĩ hinya wa Ngai. O gũtaũkwo tu nĩ kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrutanaga, ũthomithanagia, ũtũteithagia wĩra-inĩ wa Ngai, ũtũnyitagĩrĩra wĩra-inĩ wa Ngai. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai. O kũmenya ũguo tu. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara kũmenya maũndũ maingĩ, ta kũmenya Jesũ nĩ Mwathani na kũmenya maũndũ marĩa mamũgocithagia na mamũtĩithagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ aromũrathima, na Ngai witũ aromũhe thayũ na amũhe gĩkeno. Maithori marĩa ũrĩrĩte rekei makinye mũthia, mbugĩrĩria ĩrĩa ugĩrĩirio reke ikinye mũthia. Na nĩ ndakena nĩ gũkora andũ makomentĩte, nĩ kũrĩ andũ ndakora manjĩrĩte nĩ tũrathomire o rĩngĩ Isaia 15 ĩrĩa twathomire mũthenya wa Sunday kũrĩa Njetha-inĩ, na nĩ ikenaga njiguĩte andũ magĩcomment compliment cia andũ, ũkaigua nĩ maniĩ ũndũ ũcio ndĩ naguo thĩinĩ waguo. Ũndũ ũcio nĩ ndaũnyita na nĩ ndaũtaũkwo, na he mũthuri ũmwe wanjĩra nĩ aigĩire mbu mũno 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 gĩthĩnjĩro. Ndikanjĩra nĩ kĩa Njirũ, ndatiga thimũ ĩyo ĩngĩ. Nĩ aigĩire mbu mũno gĩthĩnjĩro. Njirũ nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro, gĩthĩnjĩro-inĩ ndikandona Njirũ andũ tũgĩendagũrĩti. Na Ngai witũ nĩ amũririkanĩte na mbu ĩyo ĩgathira. Tĩ nĩ oigĩte mbu mĩaka mĩingĩ, nĩ akaĩte mĩaka mĩingĩ, no mũkayo ũcio Ngai witũ nĩ aũninĩte. Mũkayo ũcio Ngai witũ nĩ aweheretie. Mwathani arogocwo. Maithori macio na mbugĩrĩria ĩyo Ngai witũ nĩ aweheretie na akaũnina. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O nawe ihinda rĩaku nĩ ikinyu, ndũkuga mbu rĩngĩ na ndũgũkaya rĩngĩ, nĩ tondũ nĩ ihinda ikinyu rĩa kwambarario na rĩa gũtĩithio nĩ Ngai. Nĩ tũrathomire nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Nĩ ndona Faith Ritho nĩ anjĩra nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro Njirũ. Yanjĩra Njirũ, nĩ ndona njĩra Njirũ. Ngai agĩkũrathime Faith kuma kanitha-inĩ witũ wa Njirũ, na nĩo mena kĩamũro kĩa pastor wao Pastor Mwai mweri 14 December. Ngai witũ aromuonekanĩra na Ngai witũ arokorwo arĩ hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ maya mothe. Nĩ tũrathomire nawe na tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46, na tũrakĩaria maũndũ matiganĩte, na nĩ njũĩ nĩ ũramaririkana mothe. Tũroigire kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũgeragie gũtũũria kĩririkano na tũgeragie gũkorwo na memory njega na thaka. Na ũngĩkorwo ndũkũririkana na ndũkanetue nĩ ũnyitaga maũndũ kana ũkaririkana maũndũ mothe, kwandĩka nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na kwandĩka kuonanagia commitment okorwo ndũrĩ wamenya. Na Ngai nĩ atĩĩte maandĩko. Ũguo ngĩandĩka maandĩko na uga maandĩko maya nĩwe Ngai ndĩrandĩkĩra, na maandĩko maya ndĩrandĩka nĩgetha ũndirikanagie na ndirikanage na ndirikanagie andũ na mandeithagie, no marĩgũteithagia. Nĩ ndona na Pastor Lucy nĩ acokia Njirũ nĩ kũrĩ gĩthĩnjĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na tũrakĩaria ũhoro wa maũndũ maritũ mũno megiĩ Migidoli na Nofu na Tahapanihesi, na tũrerwo tũkĩre twĩthagathage. Ndiũĩ kana we ũranyitire kiugo kĩu na ũragĩkinyia hau.
tokora thomire uhoro wa gwithagathaga ureciria no iratu ona ureciria hihi gwithagathaga gwaku ri ni kwa mahoya ma rucini kana kwa mahoya ma hwaini. Bwana asifiwe sana. Tokora urecirie gwithagathaga gwaku ri ni kwa ukire uthie wira kana ukire ugagikia uria umenyerete gwikaga. No gwithagathaga gugutura gwithagathagitwo na gwithagathaga gwitu ni gwa gukira nigetha tutikaninwo ni ruhiu ruru ruriani. Tutikaninwo ni ruhiu ruru ruriani. Mwathani Ngai witu arogocwo. Na ndironire andu marathaka muno na kiugo kia Ngai na magithoma uhoro uyu na mauthomire muthenya wa Tuesday handu na nende makanitie holiday ni macerebu maitu na matiuragio no nimenda kurungo. Bwana asifiwe sana. Kuri maroragia ruhiu rungiriana atia. Hallelujah. Na nijoi maundu macio ni maratharirie. Bwana asifiwe sana. Ni wega kurunga mundu tondu ringi mundu ingiraga handu na itheru no ndukanaingire na itheru handu na kiugo kia Ngai. Ungiingiria itheru wira-ini wa Ngai utuagwo mwihia no tuagwo mwihia otoria mukaridei atuagwo mwihia utuagwo mwihia otoria mundu uria mwaganu atuagwo mwihia utuagwo mundu muru ni tondu wa itheru. Itheru Jesu Kristo ndariendete. Muru wa Ngai uria wi iguru muno Ngai witu ndendete itheru. Roho Mutheru ndendete itheru. Na giki ti kiugo kia gukomedia ni gia gwetha mbeca nakio. Urutani ni umenyererwo, utungata ni umenyererwo ni tondu wa maundu magitiganite. Ndukae kwireherera ruo kana thina. Rekei tuhe Ngai uria twendete gitio tumwitigire na tumwenyihirie na ti Ngai uri itheru. Na maandiko ni maritie na makoiga ona ungiringa mundu itheru ucoke umwire no ithako nyuma nario ni umuhitiirie na ni uhititie. Bwana asifiwe sana. Uguo kiugo turambiriirie thiini wa Jeremia 46:16 ati heana ihoro guku Misiri muhunjanirie Migidoli na Nofu ona Tahapanihesi mugie atiri ukirai mwithagathage. Bwana asifiwe sana. Ona riu muraririo o uhoro wa gwithagathaga. Mwihariririei. Uhoro wa kwihaririria sana sana ndungata ici cia Ngai muhiriga wa Sara nimeharagiriria ihinda iraihu muno ona no magucerithirie mitha o akihariria. Na ndiu kani uri wamenya andu aria aingi mari na micii mutumia aku akihariria mugithie nake handu niwe acerithagiria no we agithie gitate giake agika maundu maria me make ndaceragirwo Bwana asifiwe sana. Na uhoro wa mwihariririo ucio ni wa guku muhuro wa riua na mutumia ni agitigaga akibanga na tumaundu tuyingi ona nyumba ni endaga gutiga agithondeka itheru ki maundu ta macio. Mwihariririo wa kiroho ni urabatarania mundu ehariririe ateguthangania arehaririria eke atia tondu ni ona ukihariria umagare kana uthie thabari ni ukoragwo na confidence ati ndirehaririria na ndirethamba thie kiama kundu kuna kana thie ngone mami witu ndirehaririria nigetha thie ngeke undu fulani.
naguo mwiharĩrĩrie witũ wa kĩroho tũreharĩrĩria nigetha twathĩkĩre Ngai, tutungate Ngai na twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, na tũhoe mũno nigetha tutikae gũkinyĩrĩrwo nĩ rũhiũ rũrũ rũninani. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũtireharĩrĩria nĩ tondũ wa maũndũ ma gũthira ũmũthĩ, tũreharĩrĩria nĩ maũndũ ma gũtũũra na maũndũ ma gũgatũũrania namo mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũguo nĩ ũhoro mũraihu mũno, na nĩ ũhoro mũnene mũno, na nĩ ũhoro mũritũ mũno kwĩharĩrĩria nigetha ũgatũũrania na Jesu Kristo, kwĩharĩrĩria nigetha ũkona Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩharagĩrĩria nigetha ũthiĩ wĩra, na nĩ ũkoraga rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, he tũindo ũtigire, he tũmaguta ũtigire twa iromo, ona gacai rĩngĩ ũkũnyua ũkũigĩte hau woye ũingĩre nako ngari-inĩ ũgakora nĩ ũriganĩirwo. Nĩ harĩ na tũmaũndũ tũingĩ mũno tũriganagĩra. Bwana asifiwe sana. No nditaigua mũndũ akiuga nĩ ariganĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra. Ndiũĩ kana hakĩrĩ mũndũ ũrĩa wariganĩrwo akauga ndikũririkanaga ũmũthĩ kwĩ wĩra, kana ũmũthĩ ndigũthiaga wĩra. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũngĩtĩra wĩra ithaa rĩmwe nĩ kũrĩ bill ũtangĩrĩha, na nĩ kũrĩ wĩra waku ũtangĩrutĩka. Nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũngĩtĩra wĩra mathaa merĩ, ngari ĩyo thiaga nayo ndĩngĩona maguta, ona ndĩngĩona insurance, o andũ ũngĩona gĩa kũrĩa. Tondũ maandĩko matuĩrĩte thĩinĩ wa Macakaya 5 atĩ tũikagia mĩoyo itũ ũgwati-inĩ nigetha tuone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Gũikio ũgwati-inĩ nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ marutaga wĩra wa ũtukũ na wa mũthenya nĩ ũndũ wa bills ciao. Noguo nĩguo Ngai athanĩte ũhoro wa mũrutĩre wa wĩra. Ũrute wĩra na moko maku nigetha ũrathimwo. Ũguo kwĩharĩrĩria kũrĩa ndĩrenda twĩharĩrĩrie nĩguo thamaki wa Ngai, na gũtikagĩe kĩndũ kũriganĩrwo metha-inĩ, gũtikagĩe kĩndũ gũkua gĩtagĩrĩire. Ndũkũige nĩ ũrariganĩrwo nĩ mahoya, ndũkũige ndũraririkana ũhoro wa ũtungata, o toguo ũtariganagĩrwo nĩ indo ciaku cia bata, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũhonokio ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ mwĩto ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Tũũria kĩririkano. Mwĩthagathagei ariũ na arĩ a Ithe witũ, mwĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, mwĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa ũtonania wa Ngai, mwĩharĩrĩrie nĩ tondũ wa gũtungata Ngai. Mwĩthagathagei ariũ na arĩ a Ithe witũ, tondũ gwĩthagathaga nĩ kwega psychologically, mentally. Ũngĩharĩrĩria ũndũ ũcio ũkoragwo ũkiuma na thĩinĩ, na ndũkanakue mahoya maya ma rũcinĩ o ũguo for granted, kana ma hwainĩ ũtuĩke tarĩ mũtugo, tondũ ũngĩũtua mũtugo ũngĩtuĩka cult harĩwe, ũngĩtuĩka thĩna harĩwe. Mwathani arogocwo. No ũngĩtua o ta ũrĩa wĩnyihagĩria mũnene waku, ũrĩa ũgwathaga kana ũrĩa ũkwandĩkĩte, tondũ andũ aingĩ nĩ enyihia mũno, andũ aingĩ haha nĩ enyihia mũno, nĩ anyinyi mũno matarĩ enyihia, ariũ na arĩ a Ithe witũ. O ũguo wĩnyihagia, wĩnyihĩrie Ngai. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we, ndũkae kũriganĩrwo nĩ kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa ũgwĩtĩte na Ngai ũrĩa ũkũhonoketie. Ndũkae kũriganĩrwo na kwaga kwĩnyihĩria kĩgongona kĩa Ngai, tondũ kĩgongona gĩkĩ gĩakĩtwo nĩ tondũ waku, kĩheanĩtwo nĩ tondũ waku, ona kĩnengeranĩtwo nĩ tondũ waku. Wone hagũkaga rũcinĩ ũgacokeria Ngai ngatho, ũkambararia Ngai, ona ũkaigua o kiugo kĩmwe, ũkoragwo ũbatarĩte kiugo kĩmwe. Ngari ĩngĩrurumio na cabi ũguo rita rĩmwe no ithiĩ kilomita nyingĩ mũno ĩtarĩ ĩrahora. Ĩbataraga tu one kick. Na ũrore ngari ĩyo yaku ũratwarithia, ũmĩhorie, ũmĩrurumie rĩngĩ, wone ũtangĩmĩhoria ndĩngĩhora, tondũ ĩbataraga cabi o ĩmwe tu, one kick o rĩmwe tu. Ũguo nawe wiguĩte kiugo kĩmwe rũcinĩ nĩ kĩrathimo harĩ Ngai. No ũtinda mũthenya mũgima wĩna thayũ, no ũtinda mũthenya mũgima wĩna gĩkeno. Na to ũguo tu, no ũkorwo kiugo kĩu waigua nĩ gĩgũkũhotanĩra mathĩna maingĩ, mbara nyingĩ, na nĩ gĩgũkũrũĩrĩra.
na nigigukorwo gigikwaririria na gigutware kinya hwaine o kinya hari uri homukira ningi uke wikirwo ururumio ringi na warurumio ringi ari na reithe witu ugakoma wega ukaria wega ukanyua wega nyokaigwa ni uiganire uguo ukoragwo na maundu maku ma o muthenya he kiugo kia Ngai priority onakio he kiugo kia Ngai handu onakio no menyage atiriri ni kindu giaku kia bata Paulo ariirie andu a Korinitho akimahe uhoro wa indo cia bata cia nyumba ndugiaka nyumba ya mahiga uige sturu onogiga sturu ni kurorwo irorwo ni ya muthemba uriku Bwana asifiwe sana kana uige mifomu ni hekuoneka ta hari kaundu utigitie indo cia batari cigagwo nyumba-ini ya mundu nyumba-ini ya metha na ni indo cia bata muno ni indo cia goro muno ni ciaritio horo wacio ni maandiko na indo icio cigaga hau nigetha thakarie nyumba yaku thakaria ngoro yaku na maundu maria mari bata guthoma kiugo kia Ngai thakaria mwiri waku tondu ino niyo hema yaku na guthoma kiugo kia Ngai na guthikiria kiugo kia Ngai na gukorwo wi mahoya-ini na withagathage umenye hena wira urehokerwo hena promotion urehokerwo tondu gatagati-ini ka wira ucio rutaga ungiruta wira na kiori Ngai witu ni akuririkanaga tondu ni hari mutumia uranjiririe atiriri ni araheirwo promotion no eguko bururi-ini wa Kenya na heo promotion ri musara uria arongereirwo arakiuga ni egukiruta first fruit na turakihoya na promotion iyo ri ndaramietereire ndaramiethagathagire ndaramietereire na hanini ari na reithe witu Bwana asifiwe sana ni mahoya macokie no ni mahoya hoete magakinyirwo ni hindi ya gucokio undu uterigireire mwathani arogocwo na tukihoya ranjira atiriri Ngai ni amuririkana iririkana atareciragia tondu arakinyite handu akona tari wa kunyararwo tari wa kunyururio no Ngai aramuririkana tu ucio no irararaha ona twaria nake uri tukihoya ni tondu wa gukihoya ni ndo maundu mari magitiganite tia kiugo kia Ngai tia kigongona kia Ngai nigigugutithia na kwi mahoya manyu macokie mutoi ona kwi marwa manyu mandike marwa mega mutoi ni mandike na makarekererio ni kuri andu macenjeirio muturire ni tondu tu wa kiugo giki kia Ngai ni kuri andu mehokekete wira-ini wa Ngai nake Ngai unie gukuhe promotion yake tondu ni Ngai na reke ngwire ndirarikirie kumenya toga promotion wira-ini wa Ngai ni unduke tondu ithu tukorwo tugieterera material things tutietagirira riri promotion ya kiroho ndiu kana ni ugutaukwo we wambiririe gu claim promotion ya kiroho andu aingi maclaimaga promotion na andu aingi twitikitie kurutwo riri-ini uyu ugatwarwo riri-ini uri ungi ni utonga na no mwega no ta ugarure utwe kiroho Bwana asifiwe sana Ngai witoro tuteithia maundu maria turi namo na maundu maria turahitukira thiini wamo maingi ni mahoya wahoete tene muno ona wi mwiritu munyinyi ona ringi ukirio mutumia no Ngai agakorwo ni agucokeirie mahoya tondu maundu maingi maria weriragiria ri ni urona nuthu yamo no ugakinya handu koiga atiriri na niiri mangiona ndieciragia ni ngakinya haha ni Ngai riu gukire marwa mangi maku moimu ma promotion wira-ini wa Ngai Bwana asifiwe sana kwanyu promotion ni uhetwo kwanyu wira-ini ni uhetwo promotion ya muturire ni uhetwo promotion ya muikarire kwina promotion ingi Ngai ahaririirie iguru ria wira wake Bwana asifiwe sana na marwa maria kunengerwo motungatari macio ti marwa mena muthia macio ti marwa mena muico ni manginya Jesu agire kanitha matiri na expiry date Bwana asifiwe sana ona ti contract ya 3 years ona ti lease agreement iria mwandikanagira na mundu gikombora nyumba yake haleluya uguo ni kuri na wira urutite ukonekana na niguo rahererwo promotion na ni tugu claim that promotion utungata-ini wa Ngai Bwana asifiwe sana na waga gwitikia gwitikirie tondu ringi ni ndagutaga maundu mamwe
gwithagathaga gwaku na kwihaririria gwaku ni tondu na ringi wi muhe promotion, ni tondu na ringi wi muririkana ni Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai aromutoraniria ariu na ithe witu, na Ngai aromuhe ugi na umenyo. Ngai witu ni aritha. Ni njiguite mawira ma andu aingi, no mawira macio ni ngoro ino yakwa mekiaga kiha. Ngacoka maru-ini muno na ngera Ngai ni thengio, na ngambararia Ngai wa iguru, ngatugiria Ngai wa iguru. No ndugetikire kuhitukwo ni mahinda, ndugetikire kuhitukwo ni ihinda, na ndugetikire kurwo ni mahinda, tondu morwo ni mahinda ma kumenya Jesu ni Mwathani, ma kumenya Jesu ni Muru wa Ngai, ma kumenya kiugo kia Ngai ugukorwo uri ugwati-ini. Na ihinda riri Ngai atarenda rikure rihuthire uria riagiriire. Uguo gwithagathaga ni kwa mithemba mingi kuria Ngai witu arenda twithagathage. Mwathani Ngai witu arogocwo. Tondu matura maya ni matura maritu, ni matura ma andu a ngoro nditu, ni matura ma andu aganu, ni matura ma hoi mihianano, ni marabatara kwibangirwo. Na kiugo kia Ngai ni gitikiritie gutaririo uhoro wa mbara ĩrĩa ũraingira thiini wayo, ukorwo utaririo wega uhoro wayo, nigetha uhote kurwa na uhote kuhotana. Bwana asifiwe sana. Matura maya Tahapanihesi na Migidoli na Nofu, tondu ni mumwero mwarahuke mumagare, Ngai egukuhe promotion matura-ini macio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai egukuhera marua make matura-ini macio, nigetha uhunjirie andu uhoro uria mwega. Ni hari maundu mangi twaragia na tukarikanira nawe, makoneka me mahuthu muno no ni maritu, kana makoneka me maritu muno no ni mahuthu. Bwana asifiwe sana. Tariu ndirakenire muno tondu gatagati-ini ka maundu maria ndimwirite ati ni kuri andu nginya na mwekweherio mawira-ini mao nigetha muimire riu magatungate Ngai, no umwe tu uroigire ameni. Aroiga nie ona kukikio muthingore marua hau, Ngai ahingurite njira ya utungata, ndingia guthi gutungata. Toti andu aingi metikagira kurekia maundu maria manyitite, na ndungirekia ihinda ritari ikinyu haha wambe unyite muno. Ni uiguaga grace period yo nducio ni yathira, ukoria Ngai ni ikinya ririku ringi batie ni gukinya, Ngai agakwiyonithania. Grace period ya mawira ni gukinya handu ithire kuria mwanyu, na mehokerwo igongona inene na igongona ciina hinya munene muno wa Ngai. Nawe ndugetikire gutukania, tondu mugambo uyu wa uiguira haha na wa umenyera haha, ndukae kuruta mwaki wa kungi, ndukae gutukania. Bwana asifiwe sana. Umenyerere muno, tondu gitukania ni ugwati. Matura maya ariu na arithe witu Migidoli na Nofu niwe metereire. Haleluya. Uguo withagathage nigetha uthie kuo ukahunjie kiugo kia Ngai. Na ni wamenya Ngai no akuhuthirie akurehere mundu uyu witwo Tahapanihesi hau uri, akurehere Migidoli hau uri, akurehere Nofu hau uri. Ndukarekererie ngoro we withie o uguo, menyite wega no mira ni kuri muoyo na ni kuri thamaki wa gutura. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Muthenya wa Tuesday ni ndaingirire handu na ngikora andu aya metagwo Sudanese, aya araihu, airuci, na magiuka kuhunjiria haria ndaikarite, magiuka makingora, magiuka kuhunjiria haria ndari. Ngimera karibuni, makihia uhoro wa Ngai, ngirite ngithikiriria makijira wacha tuombe.
na wina ngoro nene muno tondu ni watuhe ihinda riaku guthikiriria kiugo kia Ngai. Andu acio riu maraingira nginya mikawa-ini na ni ndakoretwo o hau ni andu akuma Blanzil makijira tumite Blanzil na makindigira mabuku makihunjiria bakahoya no ndi ndarugama kamera ni ndi muhunjio nani itakiwe kiria Ngai ona bakihoera ta muiritu ucio mo Blanzil ahoeire koja mukawa-ini na ni igata nitwaingatagwo mukawa-ini ucio Kiambu kwi mitugo miuru haha cia Tamora agituria maru akira Ngai tondu andu ari othe ni manyingata ginya ngira waita sinimelipa hotel kwani kuna shida gani usiniletee wewe wacha amalize kazi yake. Mwana mukawa agioka manager mukawa agioka ndia kuhe uhoro wa mweri uyu urathirire mwiritu cia gituria maru akihoya andu awaria mathirukaga nao aria mari mission nao makiigua ni ahoire muno magiuka manager akiuga atiriri ni meguthukia ngimera ni ngumarihira irio cia goro na gukira iria andu ayo othe mararia wacha wahumbiri neno ngimateithia mukawa-ini ucio tondu ni wira wa Ngai mararuta haria ndahitiirie no gwita manager shut up nyamaza kira no kire biu leke marikie wira wao na ngimera riu ikara ithe muri rangi nigetha mukawa uyu gikene tutiri ahoi tutiri athini. Bwana asifiwe sana. Uguo noguo Tuesday ndakorirwo ni Sudanese mwanake ucio akihe uhoro wa Ngai akiguriria maandiko akijira maundu ma hinya muno no ndioimire ndumurite kanua gakwa tondu onani no hakinyaga handu ukenda guthikiriria ithui tuthukaga ni kugutha githuri. Ngai no gutumira muraika wa Ngai wajie kumwira we ni we kotero no mundu gwitwo Petro akirwo ukira uthinje urie no nyime akiambiriria kurutira Ngai uira tini ndi ndari akindu kimugiro ni ndi muhonoku biu Ngai akimuria kindu nyamurite. Bwana asifiwe sana. Tondu ale heiro kinya mugitari etagitama na hidio tungata wa hidio wale murito riria Ngai aheire ugurio cio ni ngiraga na ngathikiriria mundu akiko mundu ti matuhuhu arandehera na mundu oka na kiugo kia Yesu Kristo tondu ukumakurana ni thikagiriria ngathikiriria na ndingimajirite mundu ati ona ni ndi muhunjia ndi na kanitha ucio ti wira wako itakiwe kiria Ngai ona ndigaritie githe ti Ngai wandumanira na mundu ucio tiga andu aingi mikawa-ini okogitini kirio ri na tisai oka kuhoya ti thine naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha mwithagathagei tondu mwito wiruo na turuvirire wira wa Ngai riu kwi muthenya na riria kuri nduma mwathani arogoco riria gwikwega na riria gutari kwega tutikagio ni spirit ya pride ndukage na spirit ya gwitugiria. Bwana asifiwe sana. Tondu ugutumwo ni Ngai uhana ta muraika ukurugama ithenya-ini ria muraika mundu na tondu ni turaingirire ibuku-ini ria Ezekieli ni ukuigua na ni ugutauko hari uri na level uri no ria Ngai arenda gukuthika gukuhuthira. Bwana asifiwe sana. Na ndukane guthe githuri
ono ngigathie kundu kore gukihunjio tiga gutua we niwe uyu muno mandiko gukira aria wakora nyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia na Ngai aroguteithia. Uguo rekei tuthagathage nginya ngoro citu meciria-ini maitu na Ngai atuhe ngoro cia kwinyihia ni tondu wa uthamaki wake, ni tondu wa hinya wake. Ngai atuhe meciria ma kwaga kwiyambararia, Ngai atuhe meciria ma kwaga gwitugeria nginya wikarage uguo ati wonwo. Nginya nani hari athuri maigana ona mamenyire mukawa-ini ucio makiuria atiriri, igithire ti akibishop etikira kuhoerwo niki na etikira kuhunjirio niki, makihikika muno. Kwi hindi Ngai agukiragio nawe uthikiririe, kwi hindi Ngai agukiragio nawe wongererwo maguta. Ngari ngithira maguta ri ni gwikirwo ikagirwo. Ngari ndinyuaga ndubia, aria mena ngari mwiri ira ngari tinyuaga ndubia, ona aria matari ni moi nyua maguta na megoro, na kindu kia goro giikaraga na indo cia goro. Ngari tondu ni ya goro nikio ikaraga na maguta ma goro, na nikio ngari rugamagira kigongona. Kwi hindi ona we fataraga kwenda kuigua, kwi hindi ona we fataraga kwenda kuona, na Ngai ni agutumagira andu arefo yaku kiroho. Ngai ni agutumagira andu matari thi waku, tondu mundu wi kuraihu ni ukumenya no ukareka akierie, ukareka akierie akurathimo kera Ngai ni ndamurathimira ugi, ni ndamurathimira utorania. Na tondu wa refo eri Ngai ndukareke mundu atorio ni mbara cia guku street-ini, ndukareke atahwo ni mandathi, ndukareke atahwo ni chips, ndukareke atahwo ni masoda na makeki maingi. Bwana asifiwe sana. Ukoragwo ari wira. Rekei twithagathage ni tondu wa uthamaki wa Ngai. Rekei twithagathage ariu na ithe witu ni tondu wa utorania wa Ngai, tondu matura maya ni tukuingira. Bwana asifiwe sana. Laini ya 15 no turathomete. Niki gitumite ndegwa cianyu cieherio o kweherio taitahitwo biu, itigana gwitiria ni undu Jehova niwe wacingataga. Ngai arotuiguirira tha. Ngai ndukae kweheria thigino itu moko-ini maitu tunyururio ni thu, ndukae gutwehereria tonga witu, ndukae gutwehereria hinya witu, ndukae gutwehereria kirathimo kia mawira maria turutaga na moko maitu. Reke mongerereke. Ni hinda ria guthaithanirira kiria wina kio gitikae kuhurunjwo ni Saitani. Ni hinda ria guthaithanirira kiria wina kio na njira ya kwaria uhoro ria wi wa ma, no thingu wa Ngai no nene wa Ngai, Ngai ndakae kurakario niwe. Bwana asifiwe sana. Kana ndukae guikio kigeranio-ini ta kiria giikirio mundu gwitwo Ayubu. Bwana asifiwe sana. Tondu kigeranio kihinda riri ni kirito. Ngai uyu aroturirikana ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, tuirigire indo iria Ngai atuhete, tondu Saitani ni aciehetiire. Ndugecirie ni andu othe makenaga ni kabura na kau wihumbaga, ndugecirie ni andu othe makenaga ni gacati kau wikagira, ndugecirie ni andu othe makenaga ni ngari iyo twarithagia, ndugecirie ni andu othe makenaga ni bururi-ini ucio ri ona utwikaga ni weteire kuma wathie maju, ni weteire kuma wathie diaspora, nange makaruta wira waku wa maheni. Wakorwo ni wakira mamu wanyu kana ni weka tumaundu twaku, watwika ni kuigwo uigitwo, tondu andu meciragia athungu tari o Ngai. No ti o Ngai, ni andu a Ngai. Mwathani arogocwo. No andu a Ngai tani na tawe. Ugakihurwo na igenyo nyingi muno, no kahurwo na maundu maingi muno, tiga kumaka. Ni tondu wa matura maria turi na ni tondu wa maundu-ini maria turi thiini wamo. Uguo gitira utonga waku, tutikoime muoroto-ini. Gitira utonga waku, irigira utonga waku na mahoya.
ndukareke hinya waku na thigino yaku igerere ruo-ini. Ngai gitira utonga witu, Ngai gitira indo citu iria turathimite nacio. Moko maitu Ngai ndukanareke mahuruje kana maharaganie. Moko maya ndukanareke mahunithie murithio ritha. Moko maya reke magacokanagiriria, na kiria macokaniriria ndukanareke kihurujwo ni mirimu, ndukanareke kihurujwo ni mathire, ndukanareke kihurujwo nginya ona ni ciana. Ona cio ciana citu ni ituike cia gucokaniriria. Ngai aroguteithia hoera ciana ciaku ituike ona cio cia gucokaniriria, itigatuike cia kuhurunja. Gutigatuike mwanake waku kana muiritu waku nio mararaga irabu, na korwo nio mararaga irabu makiria na makinywa na magitanga mbeca, magitangaga utonga. Ngai aroguteithia urugame mwanya-ini wire Ngai ni warega, tondu ru ni ruciaro rwa nda yaku. Uyu ni mwana waku, ni warega utonga wake kuhurunjwo ni Saitani, na urugame mwanya-ini na ithenya-ini, na Ngai aguteithie na agutongorie. Ni ihinda ria kuirigira maundu maria mari maitu. Ngai ndakarakario ni ithui, Ngai ndakairio ngoro ni ithui. Ngai tugitire no menyerere kiria gigitu. Ni ihinda ria gucokeria Ngai ngatho. O amwe magitigaga wira nigetha maingire huduma-ini, tondu uguo niguo Ngai egwika. Aria nao megutigara mawira-ini matuike akunyitirira huduma. Ngai arotuteithia na warie kirathimo iguru ria kambuni iyo koragwo. Warie kirathimo iguru ria andu acio makwandikite. Aragia kirathimo iguru riao, aragia kirathimo gia kuria ciana ciaku irutaga wira, na uge ni warega thigino ya ciana ciaku kuhurunjwo ni Saitani. Mwathani arogocwo. Aingi itu matihoyagira utonga wa ciana ciao, aingi itu tutihoyagira uria ciana ihurunjaga mbeca na uhoro wa njohi, no kuhoya tuhoyaga matige njohi na matige uriu wa mithemba yothe. No kuma muthenya wa umuthi cenjia wire Ngai ni warega thigino ya mwana waku kuhurunjwo ni Saitani. Na ni ndarugama mbere ya kigongona kia Ngai, ndarega thigino ya mwanake wakwa kuhurunjwo ni Saitani, ni ndarega thigino ya muiritu wakwa kuhurunjwo ni Saitani. To no nginya twikire ruirigo na tuirigire nginya andu aria mari aitu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndukanatue mwana waku kindu hatari, tua mwana waku kindu hari uthamaki-ini wa Ngai. Ona murutire-ini wake wa wira mutue kindu hari, ni muguthie haraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia muno. Ndegwa citu Ngai ndugacihingurire, ndukareke utonga witu wanangwo ni ndurire. Na tondu niwe Ngai, ithuĩ ni tugugutungata, tugite kiriko na ndungata ici, na tukerana ni guthie riu gutungata Ngai wa irima-ini, ni kwihariria riu, ni gwithagathaga riu kwaririria uhoro wa uthamaki uria turi thiini waguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kwina muthuri umuranjirire ni athikagiriria muno nyama kima, na aranjira akirikia mahoya ma rucini ari muru muno biashara-ini iyo yake ya kwendia indo cia thitima. No ni amirorire uguo akijira ndigukuhitha bishop, wira wakwa ni munene, biashara yakwa ni nene, na ni biashara hota gukorwo na sale ya millions and millions of money, to ninde importagira indo. No hari undu mwe wateithirie ngoro yakwa ndige kwihoka wira ucio, ndige kuona wira ucio tari guo Ngai. Ate akirekia wira ucio ndaurekiria gitiga kuruta, akiona wira ndigukwihoka ringi, ngwihoka Ngai. Na ngwihoka Ngai na njira huthu muno, njire Ngai arathime wira wa moko makwa. No ndirihokete wira uyu, ngehoka hinya wakwa, ngona tatari hinya wa Ngai. Anjiraga ndirihokeire wira ucio Ngai, endagia 10,000, endagia maita 5,
na ndangĩoimire hau ndakaiywo. Ũndũ ũcio wathekirie mũno. Werangagĩra ndakaiywo tonga wake tondũ awethete na thĩna. Atĩ no rĩrĩa Ngai aingĩrĩire wĩra wake, Ngai agĩtuĩka security. Na akĩmũhe andũ ega mũno a wĩra. Ngai agĩtuĩka manager. Ngai agĩtuĩka partner wĩra-inĩ ũcio. Na njĩraga niĩ ndarĩ maheni mũno, no ndirĩ ndahenia Ngai na ndirĩ ndahenia customer. Na ndarĩ maheni rĩrĩ nĩndakenire mũno. Nĩngenaga nĩ andũ arĩa marahingũkĩra ngoro. Ngĩendia cĩrũ ya 100,000, ngaigua neighbor makiuga marendirie mirioni, na niĩ ngoiga ndĩna order ya mirioni 4 rũciũ. Ngĩmwĩra kaingĩ na kaingĩ nĩ ĩkoragwo arĩ mbeũ ya wĩtĩkio. Bwana asifiwe sana. Atĩ rĩrĩa hokeire Ngai wĩra wake, na akĩra Ngai rĩu niĩ wĩra ũyũ nĩndũrĩte ndĩũrangĩrĩte ihinda iraihu. Akoririo na rĩrĩa arangĩraga nĩguo iyagwo mũno. Akĩwĩhokera Ngai. Ngai agĩtuĩka manager. Ngai agĩtuĩka mũruti wa wĩra hamwe nake. Ngai akĩambĩrĩria kũgitĩra indo cia mwana wake. Bwana asifiwe sana. Anjĩraga kuma rĩrĩa amenyire ũguo na akĩũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ macio, nĩguo wĩra wagacĩrire, nĩguo ekĩte maũndũ maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩhokere Ngai wĩra ũcio ũrutaga. Ũcoke wĩre Ngai nĩndakwĩhokera wĩra ũyũ. Ũtuĩke manager waguo. Ũtuĩke manager wa mbeca iria nyonaga. Ũtuĩke manager wa thigino yakwa. Ũtuĩke manager wa wĩra wa moko makwa, tondũ nĩ ciganĩro ciaku. Ngai nĩ egũkwambatĩria. Ũguo we ndũgũtuĩka wa gũtunywo ndegwa ciaku. Ndegwa ciaku itigũtuĩka cia kũirigũrĩrwo. Ũtonga waku ndũgũtuĩka wa kũirigũrĩrwo. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Na rekei ndĩmwĩre, gũtirĩ mũndũ wa kĩgongona gĩkĩ ũgwĩka ũndũ na stress. Nĩndĩracereirwo nĩ my sister mwĩhaki kũrĩa wabici Njatha-inĩ, na mũthuri wake nĩ bishop, na magĩtungata Gĩthũrai 45. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩrĩa mokire nĩ harĩ ciugo ndamerire, na nĩ harĩ ciugo manjĩrire. Ngĩmera ũtungata ndũkanegũme naguo. Wendaga ũkawĩhokera Ngai, nake Ngai agagũcokeria agakwĩhokera. Githĩ ti wĩra waheo nĩ Ngai? Githĩ ti we ũhete wĩra wa Theophilus TV? Niĩ ndingĩhota kũruta wĩra ũyũ. Githĩ ti we ũnengerete kĩgongona gĩa Theophilus Church? Ndingĩhota gũkĩmanage, ona ndingĩhota kũruta wĩra ũcio. Ũgacokeria mwene kĩo, mũkapatina nake. Bwana asifiwe sana. No ũngĩpatina na Ngai nginya kĩgongona-inĩ, ndũkoragwo na stress, na ndũkoragwo na thĩna, na ndũkoragwo na kĩeho ũkĩruta wĩra. Nĩ gĩkeno gĩtheri. Ona rĩrĩa mbara yaritũha, ũkoria manager, na nĩwe Ngai waku, we nĩ wakĩona ũrĩa kũrathiĩ, agathondeka maũndũ makahũtha, we ũkahĩtũka. Ũngĩenda kũhũthia wĩra wa Ngai no ũhũthie, no ũngĩenda kũũritũhia no ũritũhie. No ũngĩenda kũũhũthia ũnengere mwene. Ũnengere mwene. Mũtũrĩre waku ũngĩenda kũũritũhia no ũritũhie. No ũngĩenda kũũhũthia no ũhũthie. Ũnengere mwene akũmanage. Tondũ Ngai e hamwe nawe ndangĩgũikia irima. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai arogitĩra ũtonga wanyu. Ngai arogitĩra maciaro manyu. Ngai arogitĩra wĩra wa moko manyu, na ndegwa cianyu itigatuĩke cia kũhurunjũka. Nĩ mwaigua ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Laini ya 16. Ningĩ agĩkĩhĩngithia andũ aingĩ, nao makĩgũa, o mũndũ akĩgwĩra ũrĩa ũngĩ, nao makiuga atĩrĩ, arahũkai tũcoke kũrĩ andũ aitũ. O bũrũri ũrĩa twaciarĩirwo, tũrĩre rũhiũ rwa njora rũrũ rũtũhatĩrĩirie. Haha ndĩrakwĩrire hena ũhoro.
Bwana asifiwe sana. Heno horo. Bũrũri waku nĩ ũrĩkũ? Itũra rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Itũra rĩaku nĩ hau ũrĩ. No nĩ harĩ na kĩhumo gĩaku na nĩ harĩ na magomano ma njĩra. Itũra rĩaku nĩ hau ũrĩ. Na ndĩmũthomeire maandĩko maya ma Jeremia tondũ rĩrĩa Ngai aririe ũhoro wa andũ ake kũrindũrwo matahwo nĩ Nebukadnezaru, harĩ mũgambo Ngai aririe, harĩ mũgambo Ngai oigire, harĩ ũndũ kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũrĩ matũũra-inĩ macio mwatwarwo rĩ, hĩndĩ ĩno mwatahwo rĩ, hĩndĩ ĩno mwarindũrwo rĩ, Ngai nĩekũmũrathimĩra ũrĩmi wanyu. Mũririkane no kiugo tũthomete thĩinĩ wa Jeremia. Ngai nĩekũmũrathimĩra anake anyu na airĩtu anyu mahikanie na mahike. Ngwĩciria nĩ mũkũririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio. Ngai nĩekũmũrathimĩra mĩgũnda yanyu mũkagethaga nginya irio. Ũguo ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio waku kana itũũra-inĩ rĩu ũrĩ, ona atarĩ bũrũri waku ũrĩa ũciarĩtwo, Ngai nĩegũkũrathimĩra guo. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya, ndũkae kwaga thayũ na ndũkae kwagaga, tondũ ndũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ũrĩ na mahĩtia. Wĩ kũu na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, wĩ kũu na ũndũ wa hinya wa Ngai, na ũrĩ kũu rĩ, nĩ ũgũciarĩra Jehova maciaro, nĩ ũkũhikania na nĩ ũkũrera ciana na nĩ igũkũra, tondũ nĩ kĩĩrĩro twerĩirwo thĩinĩ wa maandĩko matheru ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩatwĩrire ũguo. Aya nĩ gũtahwo matahĩtwo, no Jehova akĩmarathimĩra tĩĩri wakuo. Nĩ gũtahwo matahĩtwo na Jehova akĩmarathimĩra ũtonga wa bũrũri ũcio. Ũguo mũkwĩhokerwo, na ndirakiuga inyuĩ nĩ gũtahwo mũtahĩtwo, no ũrĩ o bũrũri-inĩ wa ũgeni. Ũkũrathimĩrwo bũrũri-inĩ ũcio, ũkwambararĩrio bũrũri-inĩ ũcio, ũgũtũgĩrĩrio bũrũri-inĩ ũcio. Na ikĩo ndĩmwĩraga mũikarange na mũtikambĩrĩrie kuoya vacation. Harĩ mũndũ anjĩrĩire kuoya vacation, ambe arĩkie kũrĩha mũgũnda wake. Na ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ũrĩ o kũu ũrĩ, nĩho ũkũrathimĩrwo nĩ Ngai, nĩho ũkwambararĩrio nĩ Ngai. Nawe nĩ harĩ maũndũ marĩa ũkanĩtio. Nĩ twerwo na ndũng'ũ nĩ Jeremia 29. Nĩ harĩ maũndũ marĩa ũkanĩtio. Ndũgathiĩ gwĩka mĩikĩre ya andũ acio wakora. Ndũkanyitanĩre na magongona ma andũ acio wakora. Ndũkae kũnyitanĩra na Akalidei acio. Ndũkae kũnyitanĩra na magongona ma kwao marĩa matatĩithagia Ngai wa igũrũ. Nĩgetha ũciare na ũciarũrũke mũno rĩ, no nginya ũkorwo wĩtigĩrĩte Ngai, no nginya ũkorwo nĩ wambararagia Ngai, na no nginya ũkorwo wĩna kaba and authority ya kuma bũrũri wa kĩhumo gĩaku. Nawe tondũ wĩna kaba ya kĩgongona kĩa Ngai rĩ, nĩkĩo gĩtũmaga wone kwĩ bills wambĩrĩirie kũrĩha ũtarĩhaga, kwĩ hĩndĩ ũtangĩonanirio ũrĩa ũreka. No rĩu rĩ, mĩaka 3 ĩwe narĩ tũkoretwo na inyuĩ rĩ, nĩ kũrĩ andũ mahotete kũgũra tũploti, nĩ kũrĩ andũ mahotete gwaka nyũmba, na nĩ waikarĩte mĩaka mĩingĩ kũu, mbeca no kũrĩa warĩaga. Wona indathi rĩrĩ nĩ rĩa gĩ-Tanzania rĩndathi. Kenjiwe Tanzania mandathi macamaga atĩa ũkarĩa. Wathiĩ ũgakora queen cake ya rĩrĩ ya Zanzibar, ũkoiga githĩ ndirokira gũkũ nĩ ihinda rĩa kũrĩa gĩ-Zanzibar. Asa menyerera. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndirokira Amerika, ndakwĩra nĩ hĩndĩ thĩ ĩno kũmenya nĩ ndĩrakinyira Amerika kũrĩa andũ makinyĩte tene. Haleluya. Nĩ kuma maroima. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩgũra ngari ĩyo ũretĩa nayo njerũ, kũrĩ maramĩendia nĩ ya manogia. Ũgĩkinya Amerika, nĩ kũrĩ marenda kuma kuo, tondũ nĩ manogio nĩ kuo. Ũguo mwĩtĩo tiga. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa Ngai witũ aregaga
nĩ waingĩra ndũrĩrĩ-inĩ gwĩka mĩtugo ya ndũrĩrĩ, nĩ mũigua ariũ na arĩ ithe witũ, ndũkanyitanĩre na magongona ma ngai ciao, ndũgacenjio ũhoro wa ngai waku. Na tareke ngwĩre, nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũrathime, na nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ nĩwe gũcokia riri wa kanitha wa Ngai thĩinĩ wa thĩ yothe. Nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ na Mũisiraeli hatirĩ ũtiganu. Nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ nĩ Mũjakubu, na andũ aingĩ arĩa mamenyaga Gĩkũyũ ũrĩa gĩtariĩ nĩkĩo kĩgeragia kũhatĩrĩrio na kũninwo. To nĩ rũrĩrĩ rwenda nĩ Ngai, na rwĩ thĩinĩ wa maandĩko rugereirio kũraihu mũno, mũthiũrũrũko mũraihu mũno, no nĩ ngũgũtarĩria. Bwana asifiwe sana. Mũrũrĩrĩ Mũgĩkũyũ ndataragwo ta mũndũrĩrĩ, ataragwo arĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ataragwo arĩ mũndũ wa Ngai. Na nĩkĩo wonaga na andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ mũno na biacara mũno mendaga kwandĩka Gĩkũyũ, tondũ nĩ gĩkoragwo gĩcapu haha. Tigana nĩ Kamau Mũirũ rĩmwe wathiĩte Sudani akoiga Gĩkũyũ nĩ gĩgũtunyana mũgũnda Sudani, makĩũragwo mũno rĩ, nake no makarĩha thakame ĩyo. Matitunyanaga. Mũgĩkũyũ nĩ mũrathime na nĩ mwende nĩ Ngai. He rũrĩrĩ rwageretie kũninwo, rwahonokirio nĩ Watchmen. Watchmen hĩndĩ ya mũthamaki Ahasuerusu, Mũyahudi ndahukaga. Mũgĩkũyũ atariĩ more than Mũyahudi ndathiraga, na ndarĩ kũndũ atarĩ. Ndarĩ kũndũ atarĩ. Niĩ ndaheirwo rũgano nĩ mũthuri ũmwe wa kũndũ gwĩtagwo na gũkũ Gĩthũngũri kĩa Mbũrũrũ, tene mũno, ona itoĩ hihi Ngai nĩ agakĩndathima na kĩgongona. Na nĩ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, tondũ aheagĩra itũũra rĩa Ngoci hĩndĩ ndahunjagia kanitha wa Ngoci ya IPCA, na hĩndĩ rĩu nĩ mĩaka ĩrĩkũ. Akĩnjĩra nĩ athire Israel, na ngathiĩte graduation ya ndiũĩ kana yarĩ ya mũriũ kana ya mwarĩ. Atĩ ũndũ ũrĩa wamũmakirie rĩ, akinya airport akĩoywo rĩ, akĩigua andũ marerana atĩrĩrĩ, we irama nĩ mũrainũkire tene. Akĩamba kũrora Kayeko, ambire kũrora kana Gĩthũngũri kana Kenya. Mũthuri ũcio nĩ athekirie mũno, nĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ atũraga ena mĩaka 92 rĩu. Nĩthiaga kũmũcerera rĩmwe. Isiraeli ndarĩ athiĩ Isiraeli rĩngĩ, ona ndarĩ aingĩra ndege rĩngĩ. Nathiĩ nĩ tondũ anga ndimenyaga nĩ atĩa kwarĩ igũrũ rĩa mwana wake, na agĩkĩrĩhĩrwo ndege nĩ mwana na agĩgĩthiĩ, ndiũĩ kana nĩ thukuru kana nĩkũ. Akinya airport agĩetereirwo rĩ, harĩa agĩetereirwo akĩigua andũ mararia Gĩkũyũ, na nĩ wĩra mararuta kũu, matirĩ na ihenya. Kamano aiguire atĩrĩrĩ, akĩrigwo atĩrĩrĩ, no ka Isiraeli maragia Gĩkũyũ. Tondũ eciragia nĩwe wa mbere gũkinyithia magũrũ kũ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, we kwanja nĩ ũrahĩtirie mũno, tondũ we nĩwe ũratũtherithĩirie mũcemanio, na nĩtũrarĩtie korekire atĩa. Akiona andũ acio makĩona mũthuri ũcio nĩ agegana, nĩ amaka, makĩmenya ũyũ nĩ witũ. Makĩmũria mũthee kũhana atĩa, amoririe atĩrĩrĩ, ona ndageithĩkira gũkũ nĩ kũndĩ, ta njĩrai atĩ kanjũrire. Akĩũrio nĩkĩ, niĩ ngũthiaga Israel. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ kuo rĩ, nĩ ithuĩ twakũhĩngĩca. Ũguo nĩguo andũ mekaga, magĩkĩaria, magĩkĩrana, magĩkenanĩra mũno. No rĩu rĩ, anjĩragwo ũmwe rĩ arĩ wa Eldoret,
no cio kiari wa Kitale gikuyu gia kuma na kuu na maragia gikuyu kiega no marona tari brothers tondu wa bururi uria mari uguo mugikuyu ni murathime na mugikuyu ni mundu mwenda ni Ngai na ni inyuĩ mũkũhũthĩka kũrũgamia kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa thĩna ya Ngai nĩ ithuĩ tũkũhũthĩka na tũtirĩ igongona-inĩ iria ireyũkĩria nĩgetha ihũre kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩo ũrona ciarahũkĩte nyingĩ ũguo cianake mararĩra mbũri harĩa cia athuri mararĩra ngoima harĩa cia arĩa angĩ aca nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩrĩa original Ngai arenda kũhanda wega bũrũri-inĩ ũyũ uguo mundu wa kuigua igue mwathani arogocwo uguo wi kuguo ri umenye no uingire kundu wi mugikuyu itura riu licenjie na kurathimike na kugie thayu nginya mathibitari-inĩ macio murutaga wira kugie thayu nginya mĩciĩ-inĩ yo murutaga wira tondu wi wa rũrĩrĩ rũrathime nĩ Ngai rũrĩrĩ rwitũ ti rũrume Mũyahudi ndarumĩkaga na ndakwĩra ahonokirio nĩ Watchman Mordekai Bwana asifiwe sana uguo ũru wothe ũngĩkorwo harĩrĩirio wĩ harĩa ũrĩ ndũgũgũkinyĩrĩra tondũ wĩ mũgitĩre nĩ igũrũ na wĩ mwana wa mũrũrĩrĩ rũrĩa rwenda nĩ Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ aromũteithia na tondũ mũtiĩingĩranĩtie na magongona ma ngai icio cia mabũrũri mogeni Ngai ũrĩa we nĩ egũkũgitĩra na akũhotanĩre na ahotanĩre nginya rũciaro rwaku ahotanĩre nginya mbeũ yaku uguo ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai Bwana asifiwe sana ndũkũhatĩrĩrio ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio ndũgakue ngoro wĩ bũrũri-inĩ ũcio menya wĩ harĩa ũtũmĩtwo nĩ thoguo ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Jakubu rĩakinya rĩa kuma kwa Labani nĩ Ngai warĩkinyirie na nĩ ataraga mĩaka na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno uguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe wĩhoke Ngai eterera Ngai ũtegũthethũka na wĩ mũrathime wĩ mwana mwende wĩ rũciaro rwa mwana mwende wĩ rũciaro rwa mũtumia ũrĩa mwende mwathani arogocwo Ngai arogũteithia na Ngai arokũhotanĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 46 yatũingĩra thĩinĩ wa raini ya 17 na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai na twĩ harĩa hatwagĩrĩire ithuĩ ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke haha naho reke ngwĩre ndungata ya Ngai mweterere tũcokacokere maita maigana ũna nĩgetha ũnyite tondũ nĩ wega gũkorwo twĩna gĩtarĩrio kĩega na haha nĩho tũrĩ kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũthamaki agokĩrĩrwo na akarumwo na nĩ Ngai ũrekagĩrĩria ihinda rĩu na mũthamaki aconorithagio nginya nĩ kahĩĩ aconorithagio nginya nĩ Watchman kana agatĩithio nĩ Watchman Ahasuerusu atĩithirio nĩ Watchman ũgwĩtwo Mordekai akĩgiria andũ mamũrage njama ĩrĩa yabangĩtwo Mordekai agĩteithia mũthamaki akĩmĩbangũrithia nikĩo ndakwaheana gĩcunjĩ na wambĩrĩrie kũgucia antena ĩrĩa ĩgucagia ĩkagucia ĩrio mwathani arogocwo ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ kwĩ andũ akinyaga mũthamaki agatuo inegene rĩa tũhũ na rĩu kũndũ ta gũkũ nĩkuo tũcirithagĩrio na ti ithuĩ tũkĩandĩkĩte maandĩko maya mwathani arogocwo tondũ kwendwo uge ũkwendwo rũge raini ĩno ndikũrũga ona nĩngwananĩrĩra na nitaiongea kwa lugha ya Kiswahili na kwa lugha ya Kimombo ndiposa muweze kuelewa na kunyita maũndũ ũrĩa mahana nĩ Ngai ũkinyagia ihinda rĩrĩ nĩ Ngai ũkinyagia ihinda rĩrĩ mũthamaki Firaũni akanegenerwo
na gukerwo mĩario yake yothe tuike ya tuhu, agaconorithio nĩ Ngai. Na ndona kĩndũ ũgwati ta mũthamaki aconorithĩtio nĩ Ngai, kana omĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ekagwo maũndũ ma ũmũ. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Ngai nĩ akoragwo ahete andũ ake ihinda, na nĩ akoragwo ahete andũ ake mweke, na makaga kũhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Jeremia 46 laini ya 17. No kĩnyite mũno, no kĩrũmie mũno, no gĩcĩe mũno ũrĩa ũkũhota gũgĩcĩa. Ningĩ makĩanĩrĩra kuo, Bwana asifiwe sana, makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ, nĩ atuo kĩndũ hatarĩ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ kũbuatithania tũbuatithanĩtie maandĩko kiugo gwa kiugo, laini kwa laini. Ũguo ti gwetherera tũrethera mĩhari ya gũtũbĩba, kana ya nĩgetha atĩ tũhote kuga thiĩ wĩre mboye twĩ gũkũ ũmũthĩ rũciũ na matukũ atatũ. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ ũtaarani-inĩ wa Ngai. Ningĩ makĩanĩrĩra, kĩrĩndĩ kwa hĩndĩ kĩanagĩrĩra na gĩkarĩrĩra Firaũni mũthamaki wa Misiri, na makoiga inegene rĩake kana mĩario yake nĩ tuo ya tũhũ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩhĩtũke. Nĩ arekete ihinda rĩhĩtũke, nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, arahũkai, mũigue na mũnyite, na ndakwĩra raini ĩno ũmĩcĩe, na ũngĩhota kũmĩkĩra status-inĩ ciaku mĩkĩre, na wĩkĩre hau kĩanda nĩ Archbishop John Gĩthire wa Theophilus Church na Theophilus TV, mũrata wa Ngai, mũthuri mwega. Okay, nĩ tũgũtaũra kiugo gĩkĩ, nĩ tũkwarĩrĩria kiugo gĩkĩ nĩgetha tũmenye. Bwana asifiwe sana. Ndakurire tũgĩthoma ibuku rĩa Jeremia tũkĩambĩrĩria, kwĩna maũndũ marĩa Ngai arenda gũtũthagathaga bũrũri-inĩ, na maũndũ marĩa Ngai arenda tũmenye, na maũndũ marĩa Ngai arenda tũguũkĩrwo. Na ngĩkwĩra nĩ rĩrĩ ũũgĩ mũingĩ mũno wa nation, tondũ nĩyo Jeremia nengeretwo. Ministry ya nation nĩ nditũ, nĩkĩo wonaga agianaga na thamaki ũguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ atoranirie mũndũ ũyũ wa Ngai, nĩ atoranirie. Na nĩ ũkũigua ibuku haha raini ĩno, ũkũigua yarutĩrwo rwĩmbo nĩ andũ a Ngai. Andũ a Ngai matirĩ itherũ, metagĩrĩra ũkaũguũrio kanini, makoigwo nao nĩ mararĩirio. Mahoinĩ ma rũcinĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matungĩte nyĩmbo, mahoinĩ ma hwainĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matungĩte nyĩmbo, okorwo mũtirĩ mũramenya. Bwana asifiwe sana. Tarĩu na gwakwa gũgĩtungĩtwo rwĩmbo rwa kĩrĩma, kĩrĩma gĩtihutagio. Rĩu ũgũcoka wĩke atĩ, tiga ũgĩthikĩrĩrie rwĩmbo. Hallelujah. Atĩ ningĩ makĩanĩrĩra kuo makiuga atĩrĩ, Firaũni mũthamaki wa Misiri nĩ atuo inegene rĩa tũhũ, tondũ nĩ arekete ihinda rĩrĩa atuĩrĩirwo rĩhĩtũke. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai witũ aromũhotanĩra.
andũ aya makianĩrĩra, andũ aya makiuga, andũ aya makiarĩrĩra Firaũni, na ihinda rĩu nĩ rĩarĩ mũthamaki wa Misiri, na magĩtua ũrĩa gũgũikara, makiuga nĩ atuo, mĩario yake nĩ tuo tũhũ, nĩ tũthiĩte kũrũgama mũcemanio-inĩ, ũkona andũ maragwĩka kaũndũ ga gũkũng'ũrĩkia, kaũndũ mwekanaga Janet Mbogo, kwanja we Janet Mbogo we na Faith Ritho na mwena brothers cianyu mathi kwaria kona kaũndũ kani gagakũng'ũrĩkia, ona no ũitĩrĩrie mũndũ maĩ, na nĩ mũrũ wa nyoko kana mũrũ wa thoguo, we kwanja Gertrude Priscilla mwena Mwanjiko Icie, Bwana asifiwe sana. Iyo brother ũrĩa mũreretwo nake rĩ, kũrĩ ũndũ mwathirĩkanagia nake, na mwĩtũgo mũno, ndiroiga nĩ ũthũ harĩ nĩ ũrutani-inĩ tũrĩ thĩinĩ waguo mũnyite wega. Bwana asifiwe sana. Athi kwaria rĩ ũkamwĩka kaũndũ kani, wamũng'ũrĩkia biũ rĩ ũkamwĩra nĩ araigua kĩwaru, kana onawe ũkerwo nĩ ũraigua kĩwaru, karugo kau nĩ wakona ariũ na ithe witũ, hangĩrũgama mũndũ o ũmwe tu. Speech-inĩ ya bishop oige nĩ ndarega bishop, kĩgongona-inĩ na kanitha-inĩ nĩ mbara, ũkoragwo arĩ ũndũ wĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mũciĩ nĩ mwaiguithanagia tũwaru tũmugaga rĩ, na ndiũ kawaru ikoragwo haha andũ a Ngai, Janet Mbogo na Purity Gitau, kawaru ikoragwo haha. Bwana asifiwe sana. Kung'ũrĩkania kũu, kuchongoana, hiyo mchongoano nĩ mchongoano wakinya, no wachongowo ũru ũkanyita mũndũ ũcio kama nĩ wanuma mũno we tũtigũchongoana ũguo, kana gũkombana mũndũ ahenete horo kũmuka kaũndũ kanini mũno no gakũng'ũrĩkie. Sijui kama mnajua ile mchongoano ya watoto, wewe ndukiwe mchongoano ugagichongo ukaigua uru, na tondu nawe na hinya wa mwiri ri ukanyita kamundu kau karaguchonga, na tumundu turia tukwindi menya niki gituma tukona mchongoano muru mururu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, turote maandĩko moigaga kĩgorogoro, I think. Amen. Ngai witũ nĩ mwega, na Ngai witũ athiĩ agĩtũhĩgagia. Nĩ kũrĩ ũrĩa mwacokoiranaga na arĩa mũreretwo nao, na andũ acio ti kuuga atĩ mũrĩ ũthũ, nĩ tondũ mũreretwo hamwe, mũkũrĩte hamwe, mumĩte nda-inĩ ĩmwe, mbara mũrarĩa hamwe, mĩgate mũratunyana hamwe, ũyũ wekĩra cai tũciko twĩrĩ nawe ũrenda gwĩkĩra tũna, na rĩngĩ nĩ ũrĩa mũkũrũ, ciatawe uliweka mbili, kwanja we Sara wanja, ciatawe uliweka vijiko tatu nikiona. Tũbara tu nĩ kabara gakoragwo nĩ andũ magĩkũra, na nĩ ko gatũmaga andũ magĩe na wendo mũnene, na inyuĩ mwakorwo nĩ mamu wanyu mwekĩragwo mbara. Haleluya. Rĩu ngũkĩendaga gũkiuga atĩrĩrĩ, andũ a Ngai, twĩna kĩndũ kĩruta mũthamaki kuorotwo nĩ ciana. Ndakwĩra mũthamaki ateteirwo nĩ Wocimeni na akĩmũhonokia, no ũkiugĩrĩrio na inegene rĩaku na mĩario yaku ĩgatuo tũhũ mũtheri nĩ ũgwati. Nĩ kĩrumi kĩrekereirio igũrũ na gĩgakonfirmwo maitho-inĩ, na kũrĩ ũndũ wahĩtwo mũnene mũno, kũrĩ ũndũ wahĩtwo nĩ Ngai mũnene mũno, na wandĩke kiugo kĩu handũ no ũkururĩre. Korwo twĩ tamu-inĩ ya kerĩ nĩ mbu mũngĩroiga, no rĩu tamu ya mbere andũ aya maruta ndwara kwamenyeka ũrĩa matariĩ mekĩrĩrwo buroko. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri. Andũ a Ngai, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mũririkanwo nĩ Ngai. Haha rĩ no tũgacokera rũciũ, Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atwĩhokera, nĩgetha andũ manyite na mataũkwo, na mũtikae gũkoma. Ũkĩrai mwĩthagathage nĩ tondũ wa mahoya.
mudirikane muno nani ndimuririkane muno turirikana muno mahoya-ini tondu kuri uria Ngai witu aratuthagathaga. Jehova aromurathima. Ngai uyu amumenyerere muno na mwike maundu mega. Ituria wega wa Ngai riromwarira. Thayo wa Ngai urogia na inyui. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Ngai. Ni thengio ni gutwariria. Undu uyu niguo Saitani ekurwaga naguo. No ni thengio tondu ni wahotana. Ni thengio Jesu kigongona githeru tondu ni wahotana. Tindania na ithuĩ muthenya uyu wa umuthi na uikaranie na ithuĩ muthenya uyu wa umuthi. Ithuĩ tutire na macindano wĩra-inĩ waku. Tukuruta wĩra waku no uri ugututeithia no uri ugutuonia tondu wĩtagwo Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ na Ngai ndahoya kĩgongona gĩkĩ gĩtwarĩrĩrie. Na Ngai ndahoya ũhithe mũno handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Hitha mũno Mwathani nĩ tondu wa wĩra waku kĩũmbe. He security ĩrĩa ĩnjagĩrĩire tondu we no ũngĩhota kũhe security ĩrĩa ĩtekuonekana na ĩtegũtaũkĩka. He andũ aku security ũmagitĩre na ũmamenyerere nĩ tondu wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. O muthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Reke muthenya ũyũ ũiganwo nĩ kiugo gĩkĩ gĩtũrĩithie gĩtũtongorie na gĩtũgitĩre na gĩtũmenyerere. No tũtigithũkanie na mĩtego yothe, tũtigithũkanie na mbara ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno. Ari na Ithe witũ ndorete kũndũ gũgwĩtwo Njatha-inĩ. Nĩ ngũkorwo ndĩ kũu muthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngũkorwo na andũ arĩa tũkĩarĩtie nao nĩ megũgĩũka. Ũguo nĩ ngũmweterera na arĩa megũgĩkinya tene Ngai amũrathime na arĩa maranjĩra nĩ makinyĩte nĩ gũkinya marakinya Ngai amarathime na meke wega. Bwana asifiwe sana. Thayo no tugi wa Ngai ũgĩe hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho nĩ tondu wa harĩa tũrutĩtie na harĩa tũkinyĩtie na wega wa Ngai ũtũigane. Rekei tuonane hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ rĩ repeat itũ yambagĩrĩria thaa 2 on dot na ũhoro wa kũingĩra live Ngai ahotithia na nyitĩrĩra tu na menyerera no tũkũingĩra live thĩinĩ wa mathaa-inĩ ma thaa 4. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete nĩ tondu wa Mwathani na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra manyu, igũrũ rĩa sadaka cianyu, igũrũ rĩa mĩhothi yanyu, igũrũ rĩothe rĩa icunjĩ cia 10 na magongona mũrutĩte. Ngai aromũrathima. Ngai witũ amũtũrie na mwĩke wega. Andũ arĩa metereire title deed ciao no iroka within 2 weeks mũgũkorwo na mĩgũnda yanyu ĩrarokĩtĩirwo kũrĩa yagĩrĩire na mũhetwo maũndũ mothe na tũcoke twĩrane tũgũtũngana kũrĩ tukahande ndengũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bye bye. God bless you. mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ we ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38
kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. Kiumia giki gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ruka. Ithuothe turacemania kũrĩa Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gĩa gatatũ kia o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tumugoca Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekumenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ. Nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore. Ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ. Nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra. Ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Suleimani Jehova we mwarekanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho
atumia na nake na iretu na ciana hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori